Nĩ ngatho studio gũkũ nĩ injinia Kĩnangobu kaũntĩ ya Nyandarũa na ta ũguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ ma ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka mawoni ma mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa injinia o hamwe na matũra mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ megemainie na mũrũgamo wao kana mawoni mao nĩ marĩkũ megemainie na ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhagũrwo kwa mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Na gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarũa kũringana na mawoni marĩa makorirwo makĩrogotwo kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa gatano hamwe na mũthenya wa Jumamothi nĩ atĩ namba nene ya mũingĩ wa Nyandarũa nĩ yakorirwo ĩkĩregana na ndereti ĩyo yendekithĩtio na ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩcirĩrwo mbunge-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na harĩ ambunge othe atano arĩa athure gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarũa wĩkĩrĩte wa hamwe na maitũ wa kaũntĩ magagĩtuĩka atandatũ nĩ atĩ mũmbunge wa Njikũ wa Mũhĩa kuma kũrĩa Gĩbĩbĩrio hamwe na mũmbunge Njũgũna wa Kĩaraho kuma kũrĩa Olkalou o hamwe na Seneta John Methu, acio no marũgamĩte na mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na makauga matigakorwo makĩnyita mbaru ndereti ya kũhagũrwo gwake. No ĩndĩ nĩ tũgũkoretwo twaranĩirie na amwe a aikari a gũkũ kĩroko kĩa ũmũthĩ na maya nĩmo mauma mawoni mao. Ũngĩrora mbunge ĩno ya 13 nĩ ĩkĩte maũndũ ma magigi mũno o tũkĩmĩkayagĩra o tũkĩmĩkayagĩra, na twarora mũno kĩambĩrĩria kĩa kĩama kĩa UDA noho manjĩrĩirie kũira kũirana, na rĩu ũirano ũyũ ũthiĩte ũkarehe ũhinga, ũkarehe ũkora thĩinĩ wa bũrũri. Na twarora mũno rĩu harĩa tũrĩ moimĩrĩra kũringana na mũthenya wa ũmũthĩ na harĩa tũkinyĩte rĩ, kwĩna andũ mararia na tũnua makĩria ma twĩrĩ tũtatũ. Mbunge ya 13 rĩ, ĩratũmire kũgĩe na ũhoro wa finance bill, kũragĩa ciana tũguka na tũcũcũ tũroragwo twĩroreire bũrũri thĩinĩ wa thĩ. Kũngĩcokerwo clip ĩyo gũtirĩ kuoneka kũndũ bũrũri ũroraga twana, mũndũ ũkuĩte ngacibũ, bendera na maĩ na thimũ. Rigathi na Ruto mokaga gũkũ, Rigathi agatũria atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ũyũ, tũkauga ĩĩ, mũndũ nĩ ũyũ, nĩwe ũyũ, njamba nĩ ĩno, ĩĩ nĩ ĩno. Tũgĩcoka kuona ona mĩaka 2 ndĩnathira-rĩ, nĩ ũndũ ũratũiguithia ruo rũnene mũno ngoro-inĩ citũ, nĩ ũndũ ũratũma tũigue tũconokete mũno, tondũ nĩ twatiganĩirie mũndũ ũrĩa warĩ witũ wetagwo Uhuru, tũkiuga tũteithĩrĩrie mũndũ ũyũ atĩ tondũ nĩ agateithia bũrũri witũ. Nĩ tũraigua twĩna ruo rũnene mũno ngoro-inĩ citũ, nĩ tũraigua twĩna kĩeha kĩnene ngoro-inĩ citũ tũkĩrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe mwĩhoko witũ ithuĩ Agĩkũyũ, tũtirĩ na mũndũ ũngĩ mwĩhoko witũ. Twatigwo twacoka era ya Kanu ĩrĩa twatũraga tũhũragwo. Mũgĩkũyũ agĩa indo rĩ, nĩguo gũtuĩkaga nĩ atuĩka corrupted? No aya angĩ mũndũ agĩa indo rĩ, kana uge mũndũ wanyu rĩ, kana uge andũ anyu rĩ, Mũgĩkũyũ nĩwe waragia hĩndĩ ciothe akaria ũrĩa gũtagĩrĩire. Warũgama na kaũndũ kanini ũkerwo nĩ watuĩka corrupted, warũgama na kaũndũ kanini ũkaurwo nĩ wĩ tribal. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, haitũ haitũ hega nĩ ha? Na twarũgamĩte na Mount Kenya na akarũgama na ithuĩ rĩ, nĩ mamenye ona ithuĩ rĩ, nĩ tũrĩ gaitũ twĩ ciarĩ na gaka no gaitũ. Haya, korwo nĩ maũndũ marĩa araria areka rĩ, nĩ kwĩrĩtwo maũndũ ma uchumi. Rigathi amwĩra mwena ũyũ ti mwega rĩ, nake ageka atĩa? Auga one man one shilling rĩ, nake akarehe thĩna. Kaĩ marakĩenda tũrũgame kũ? Na maũndũ maya mothe ma Riggy nĩ kũhumbĩra mawaganu marĩa thirikari Ruto menayo na Icũng'wa. Ti atĩ tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rigathĩ atuĩkĩte sacrificial goat kana nĩ mbũri ya igongona ararutwo. Otherwise nĩwe mũtongoria ũrĩa twathurire tuonete na twĩna mwĩhoko nake ũrĩa ũrũgamĩte na Wanjikũ. Na mũtuĩke andũ arĩa a Kenya, mũmenye kĩrĩa kĩamũtwarire mbunge, ti gũtũra mwaragĩrĩria maũndũ ma ũndũ wanyu inyuene, mwarĩrĩrie ananchi arĩa mamũthurĩte, na ũguo nĩ ũndũ mwega mũngĩka ũguo, ona ithuĩ no tũmwende. No ũngĩkorwo kwarĩrĩria nĩ siasa cianyu tu gũtwara mbunge, mũtindage mathaa maingĩ no siasa cia siasa, hau gũtirĩ ũteithio mũratũteithia. Na mũririkane wega, mĩaka nĩ ĩrathira, no mũgoka gũtũhenia, no na ithuĩ tũtikamũigua tondũ maheni manyu nĩ tũmamenyete. Hau hatirĩ mahĩtia, twathikĩrĩria mahĩtia marĩa marathitangana na kĩrĩa namo Gachagua, ithuĩ tũtirona hena mahĩtia, tũrona nĩ kũhakwo mahakĩtwo thĩinĩ wa kũrĩa mbunge na, na mahakwo biũ na nĩ marĩe, no makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, Wanjikũ rĩ e hamwe na Rigathĩ. Na twĩre mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Ichung'wa ti wamũthurire, na Kĩmani Ichung'wa nĩ akoretwo akĩagagia andũ, nĩwe ũkoretwo ũgĩthoga thirikari. Na nĩ tũrehoya ona mũndũ ũmwe nake eyumĩrie atware motion wake wa kũmũhagũra nĩ gũkoragwo agĩthoga thayũ wa bũrũri. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. Tũgũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũhũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ataũkĩrwo nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere o ũrĩa gũgũthiĩ na mbere ndereti ĩgĩciragĩrwo thĩinĩ wa nyũmba nene ya icirarĩro kũrĩa Nairobi. Ngũcokerie mwaro studio kuma gũkũ Injinia Kĩnangobu kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.